Ngatho cia mwanya ni gucoka na ndirehoka no urathie na mbere wega kuratuika wendo muhiu gatagati wa Samido na Karen Nyamu wina miatuka. Wendo uyu urerikana uhorete thutha wa Samido gutaukwo ni ndeto ikoretwo ikigumira ciana ciake ni undu wa ndogo ino yao very publicized. Atambia a ndeto cia muhuhu marauga Samido ni ikirie Karen Nyamu moko na nikio akoretwo tu agika show ciake cia clubs na kwihuga na tumishamanio twa gisiasa turia monekanaga magithie hamwe, na thutha ucio Nyamu agatambia mbica ciao makiri hamwe kuonania niwe mwene wendo wa Samido, na hau agagikorwo agiturithia mutumia wa Samido niwe Eddy. Kurerikana Samido arakarite ni undu wa kuona ati family yake ni agithire kuria USA na kuona ati Eddy ena tumifango twakaga gucoka guku bururi-ini kaimana. It is alleged that Samido aikiirie ndugu yake moko na Karen ni undu wa gutaukwo ni ndeto ataroe ciege ciana ciake na kiria giatumire Eddy ohe thabari nacio nginyagia USA at a time when ciana icio ciagiriire gukorwo ikihingura cukuru. It is alleged ati ndugu ino ya Samido na Karen ni iranjitie ku affect ciana na ikanjia kugia stress makiria kuria cukuru thutha wa ciana ingi iria iragitaukwo ni ndeto ici cia baby mama na Samido kana na baba wao gukorwo ikira ciana na gukimaingirira muno makiri kuria cukuru, gugatuika ati ndeto iyo ni iranjitie ku affect nginyagia confidence ya ciana. Thutha wa Samido kumenya ndeto icio ni ehugite na Karen na agakorwo agika show ciake tu cia clubs, Karen Nyamu ni eteteire ndeto-ini icio cia kwirwo ati ni araherekia Eddy na mbica ciao makiri na Samido na kugeria gu prove muno ati niwe mwene wendo wa Samido, atagwiciria ati in the middle of that ciana cia Eddy iria ni ciana nene iragitaukwo ni maundu ni igukorwo igikinyirwo ni ndeto icio na ikorwo igikorwo ikiaffectwo ni maundu tamacio makiri kuria cukuru makiria riria ciana ingi cianjia kumera kuona nowadays ciana ni irakorwo iri na access ya social media. Karen Nyamu in one of her post kana a few post ni akoretwo agitetera akigeria kuga sometimes mundu ekaga maundu akiri na good intentions, na ni ukuona comment section mashabiki ni makoretwo makimuingirira muno makimuria good intentions icio ni iriku, no we ni araga ati wendekaga maundu akiri na uru wekaga maundu ari na intentions njega. Ni twetereire tukione kana Samido ni agugikorwo akiaria kana Eddy onake ni agugikorwo akiaria. We ni arakorirwo akiaria weekend akiri na honorable wa muratha kuria USA agitambura ta goat wife, koguo ni kuronekana maundu gatagati wa Samido na Eddy ni marathi makiagagira, no mwena uyu ungi wa Karen Nyamu na Samido ni kurerikana kuri na tumiatuka. Make sure ni turn on your notification na subscribe niguo hindi ciothe twaikia video gakorwo wa mbere gukinyirwo. Thank you for watching, tucamanie na wa next one.